Andũ aingĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Nyandarua makoragwo mahĩmbĩirie na njĩra nene ũrĩmi wa waru, minji, karati, mboga gatagatĩ-inĩ ka mĩthemba ĩngĩ ya irio, ndeto ĩrĩa ĩcũngagĩrĩrio nĩ rĩera rĩa mwanya rĩrĩa rĩkoragwo kaunti-inĩ ĩno. Ĩndĩ itũũra-inĩ rĩa Kayore wadi-inĩ ya Werũ kaunti-inĩ ĩno, Beatrice Mũmbi nĩarĩkĩte gũthundũra ũrĩmi ũngĩ ũrĩa nĩ wa kũrĩma ndare mũthemba wa strawberry. Mũmbi akiuga ũrĩmi ũyũ na nĩ ũreka wega ona makĩria gũkũ, na nĩ aratarĩria kĩrĩa kĩrabatarania nĩguo kwambia ũrĩmi ũyũ. Ũrabatara ũkorwo wĩna mũgũnda waku, ũcoke ũkorwo wĩna maĩ maingĩ, ũcoke ũkorwo wĩna thumu. Rĩu ũthiĩ wethe spirit cia strawberry ũhande. Mũmbi aroiga atacũkĩre ikinya rĩrĩ rĩa kũhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ thutha wa kuona ũrĩa arĩmi marahinyĩrĩrio nĩ mbũrũka cia magetha ma mĩmera ya ũndũire, gũkũ akiuga ona thoko ya ndare ici ĩrĩ igũrũ na makĩria. Nĩndonire strawberry nĩ njega tondũ wega wa strawberry ndĩthiraga. Mũingĩ nĩ ũhĩmbĩirie kũrĩa matunda ona to strawberry peke yake. Matunda rĩu andũ nĩ mararĩa wega biũ na ta strawberry rĩ ndĩiganaga. Market nĩ njega tondũ ĩthimagwo na pallets ĩkĩragwo kuota kiro. Kuota ĩyo rĩ ona wamĩnyita ũguo ona ũtwarĩre andũ taũni rĩ nĩ ũkũmenderia 100. Wabatara gũthiĩ kwendia na wholesale rĩ nĩ ũkũmenderia ciringi 80. Rĩu mũndũ wa wholesale aroya ciothe. Na mũndũ ũcio kuoya rĩ rũciũ no akabatara ingĩ tondũ no wa kwendia. Mũgũnda-inĩ ũyũ wa Mũmbi aroiga nĩ ũhotaga kwandĩka andũ wa itũũra rĩrĩ na makĩria hĩndĩ ĩrĩa kĩmera gĩa kũigetha gĩa kinya, na ũyũ nĩ Tabitha Wambui ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa meyonagĩra ũboco gũkũ. Nĩ wĩra mwega ũyũ wa strawberry wa gũtua, na in future Ngai angĩndathima rĩ onani nĩ ngũgĩa wĩra ta ũyũ tondũ nĩ wĩra mwega. Woka wona wĩra haha rĩ ndũngĩhũta, nĩ ũkũhota kwĩrũgamĩrĩra tũmaũndũ twaku 1 2 1 2 3. Kumana na ndeto ĩno mbeũ njĩthĩ marathingatwo kwaga gũkaya wagi wa mawĩra, ĩndĩ ithenya rĩu metĩkĩre kũhĩmbĩria ũrĩmi ta ũyũ ũtarabatara mbeca nyingĩ kũwambĩrĩria. Mũndũ ndakanauge gũtirĩ wĩra na mũndũ ndakanauge atĩ ndakũruta wĩra atĩ agũthiĩ kwendia kĩndũ kĩ. Njĩraga andũ atĩrĩrĩ ndũngĩthiĩ kwendia moko matheri, no mũhaka ũnyite kĩndũ nĩgetha ũthiĩ ũkendie. Tondũ onake Ngai rĩ ararathima kĩrĩa wĩ nakĩo. Kwa hivyo wanyita kĩndũ ũguo Ngai ndangĩgũconora. Oho ningĩ nĩongereire na kuga andũ mangĩtĩkĩra kũhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ no ũkorwo ũrĩ wa kĩgunio na makĩria itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra bũrũri ũyũ ndũraruta matunda maya nja wa bũrũri, ĩndĩ akiuga ndwĩyagĩtie mathĩna maguo. Kũrĩ Beatrice Mũmbi aroiga atĩ itunda rĩrĩ ndangĩtigĩrĩria kũrĩrĩma kuona nĩonete baita mũingĩ ona makĩria, na haha akĩhoya Kenya gwĩtĩkĩra kũhĩmbĩria ũrĩmi warĩo. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Kayore mwena wa Gĩkĩngĩ thĩinĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Oljororoko kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ naniĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.